Mubuge kana murugamiriri wakuo etagwo Eliod Ngugi kana Thithia ni ahurukire mweri-ini wa gatatu. Na riu thiini wa kitahitano giki ni kuri na andu aria makoretwo meikitie kuo na makoretwo makionekana na njira nene muno magithii kuri muingi kumahoya kura ciao cia tariki 15 twinake ni mbeu njithi witagwo Moses Gicau na augite ni akuruta wira na atigirire mwaka ucio motigarite ni akurikiria wira uria wambiriirio ni mutigaire Eliod Ngugi kana Thithia. Mundu wa keri ni mundu witagwo Peter Njoroge Mugo na Peter Njoroge Mugo ni wa mwena ucio onake ni augite ni akuruta wira ni ureta njamba ya wira kana ni uriku ni ureta njamba ya wira nake etagwo Bigi na wa murora ni ukuona ni mundu uri yagite indo ciake wega. Kuma hau turi na mundu witagwo Kamau Thombe kana KT na kiarugamite mundu witagwo Moses rugamite na kiama gia Thadwe Alliance kitongoragio ni Ekuro Aukot ni magikoretwo makionekana magitetere ihoto ciao mundu nake Bigi arugamite na kiama gitagwo PPK People's Party of Kenya. Na kina mubunge kuria bunge-ini ya Iciriro na turakira ni muragithie wega gitongoragio ni mubunge wa kuria Gatundu ya Muhuro Moses Kuria. No, hiyo ni PP. Ito ni People's Party of Kenya. Izwe chairman itwetagwo James Wangi wa Gitau. Okay. Na ni aragitia giti giakio nake kuria mwena wa Kajiado. Ni kiama kinene tukiria igio na kiamba tukirio na mundu witagwo Evans Giccia. Very your friend. Asante. Kuma hau ni turi na mundu ungi witagwo KT arugamite na kiama kiria kirerekana ni kiama kia andu aria metagwo merutagira wira mama mboga andu a migogoteri na aria angi kiama kia Wheelbarrow nikio gitagwo UDA gwikorwo tugikigua na twina muhuraniri giturwa giki na kiama kia Jubilee Githenji Mung'ara. Karibuni sana. Gwiciria tukwambiriria na ka introduction oro kanini kiamba kuria kwanyu ithu andu a Thamanda kana Thikimu tugwitaga kiamba no ni agire ritwa ringitagwo Muguga ward. Hihi tukwambie nawe KT wikaire atia uteti uhana atia mwena ucio na muikarite atia mwatiga kuhana atia? Wa mbere thengio ni kunjita guku maritwa makwa njitagwo KT uguo ni kuga Kamau wa Thumbi na aria makinjui muno ni kuga kabathayo to ndi mwendi thayo kou nyumire bande ya Muguga na kiamba guothe ni ati ndigire kuri na thayo na ndigire gwikwega koguo nginjuri uria kiamba kuhana uria Muguga hana no ngwirire Muguga no Thumbi na ruhuho. Karibu sana. Twina mwanake uretwo Gicau na hihi no utwire kwanyu kwanyu we wa mwena uriku we wa Muguga we wa Gititu we wa ha exactly? Gwitu ni Kamuga no tumite handu hetagwo kia Mutungu kuniko kwa guka witu. Kugo wika huho mamitu akaika itora riake ria Kamuga koguo njiareirwo Kamuga ngathie Kamuga primary school ngathie Kahuo Uhuru high school ngihituka ngithie University of Nairobi na ngithoma uhoro wa gukuria matura na uria thirikari itu irutaga wira koguo ndi muikari wa Kamuga kuma kia Mutungu Kahuo koguo Muguga ward yothe kune kwa mucii. Alright. Asante sana. Thank you muno Bigi. We nawe kwanyu ni hani ndigwiciria hari handu itoe Muguga ward tondu ndagithomeire hau Muguga primary ndigwiciria hari handu itoe hau kwanyu ni ha? Thank you so much Jeff. Berene ni gucokia ngatho kwi Ngai ni gutuhe mweke uyu ngacokeria Royal Media na undu ucio ngi njuge nie gwitu ni kiamba gicagi niho njiereirwo hakuhi na kanitha wa PCA ngarererwo kanitha wa St Joseph Catholic Church Muguga hindi yo twari Ruko Parish koguo Ruko ndakianjirie gutwikania Muguga tene to nikuo ndakihereirwo umiriria ni Cardinal Tunga. Gacoka ngathomera cukuru yo wa gweta itagwo Muguga Primary ngagithoma ku ngakigira ndaka githithima ngagira ngathie na mahato na Kamau karia twagicokaga nako kauma hau ngetwo cukuru witagwo Kahuo Uhuru High School na cukuru ucio no cukuru ukiri munene to thaici ndeciria wi gikiro gia keri kuma ngathi ya iguru ndauma Kahuo Uhuru High School ni ndokire Nairobi ngigithomera cukuru itagwo Tazama Tutorial College ngigithoma maundu ma psychological guidance and counseling ngicoka kuma hau ni ndagithiagire ngira wira ngiruta wira wa security
Leu itora ria gwito ona andu aria ndutete ona kuu gicagi tukaingira nao kuhacu nie Jeff ndire ndandikwo handu leu undu uria wanyona na riri ucio no akurimirwo ni baba na maitu wakwihangira tondu leu nanie ngigiciaritwo ndi mwana wa mumwe koguo ona muringa ndirareo wa maitu ndirakinyira twakwa Ngai agakindathima uguo. Very good. Leu itora riu nirio ngureire na gutire mundu ndireciria thiini wa njamba ici twina cio haha ungicindana na thina wa Muguga kungira tondu ithuĩ twina gicagi kiria kinene muno. Yes. Gicagi gia Kiamba bethi icio ciothe ya 41 kundu twitaga gate uguo. Leu bethi icio ciothe ni bethi iria nyumite na kuu ni ngiite ndoro matuku maingi muno. Nie Jeff ndironire kiragita na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta kigerete haitu ciatuire igerana na kuu. Leu kundu kuu ni ndireigua no hote gutindikana na kuo akorwo ni andu ethi ni ngoretwo nao kuma kanitha-ini ndi thiini wa youth ndi thiini wa mtaani ndi umwe aria manjiriirie Muguga Measles Volleyball Team iria twikite muno na county government iria yakire kuo riu the defunct municipal council igatuhe ndunyu handu igatucetera tugeka maundu na tukathie kundu kunene muno andu magetwo macoaches na tugathomithio na mathukuru koguo ngiaria uhoro wa andu ethi njaragia uhoro wao nyingiranitwo nao muno. Thank you. Asante sana. Twina muthuriti Mung'ara, karibu sana. We nawe kwanyu ni ha? Ni Kaiba, ni nako? Nyambe njoe kamweke gaka njokie ngatho ni undu wa gukorwo station ino ya Inoro. Kamweke gaka tikoneki na ndiria mundu ona kamweke gaka kwiaria kana gwika kaundu ni wega gukoya na ngatho na nyambe mbere namba imwe njokie ngatho kinya kwi munene witu wa bururi Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa kuhe kamweke karia ndakinyire itu State House muthenya wa ira na ndacokia ngatho muno. Ngaona maundu mega magithie na mbere tondu ningiona kamweke gaguka guku kwa Inoro no kamweke gega ga kwihoya kura kuri andu aitu a Muguga. Njiarĩirwo itura rĩtagwo Kahuho. Thiini wa Muguga twina sublocation ithatu. Ni kuri na sublocation itagwo Ruko, ni kuri na Kahuho na ni kuri na Muguga. Ngaciarĩrwo riu haria gatagati-ini kaho haria hetagwo Kahuho. Na riu ndi hau Kahuho niho hega muno tondu ni njui maundu ma mwena wa Kianda mwena wa Ruko na ngamenya maundu ma mwena wa Muguga. Njoke njuge cukuru gwiciria Jeff andu aria othe twi haha aya turacaria giti kia Muguga ni na kwina kindu kimwe twina kio common gukorwo tuthomeire Kahuho Uhuru High School. Koguo ithuothe twi product ya Kahuho Uhuru High School. Koguo kundu kuu ni kuronania ona utongoria kwinaguo na turathie tukimprove kinya mathomo na tuthiite wega. Ndaima Kahuho Uhuru High School ni ngoretwo njikite kothi ya accounting ya CPA na ngatuika a certified public accountant na ngakonjikite degree ya business management iria ndiraiga atiriri ugi ucio ni mwega huthire nigetha ndiwonanie practically kuri aikari aitu a Muguga. Thank you. Karibuni sana. Acio ni amwe aria marahuranira giturwa gia kuria Muguga ward tugukorwo twinao tugicira haha. Mathina maria makoretwo tukiaria ndari kuu muthenya wa ira ndiroruranga kuu kidogo mathina maria makoretwo mamurikitwo Kaiba ndirari kuo farafara ni imurikitwo na njira nene muno. Uhoro wigie uhaguku wa ugitiri ni umurikitwo. Uhoro wigie jethi iyo wa gweta, uhoro wigie kanywaji. Ithu tugikora Kiamba ni twakorwo na unyui munene muno wa njohi na ti Kiamba peke yake. Kiamba Thamada aria Karesheni guthii uguo ni twakoraga kwina unyui munene muno wa njohi. Hihi tukiaria maciaro maundu maria twagene gukorwo tukimurika na tumaikie gafiru wega na tumenye atiriri nie ndi KT nie ndi Bigi nie ndi Gicau nie ndi Mung'ara wira uria munene gukorwo ngirutari wa guteithiriria aikari a Muguga ward ri ni uriku maciaro maundu maria mamurikitwo ugitiri uhoro wigie farafara no nyui wa njohi na dawa cia kulevya. No ndirakimenya o mundu ena manifesto yake iria athondekete na hari na ciraniro iria erire andu akura gwetagwo Muguga ward. Hihi dagika oro imwe tu dagika imwe tukiambiriria haria he muthuriti KT dagika imwe tu no twire kiria kingituma utuike we niwe uguthurwo thiini wa Muguga ward. Niki kiu kingituma utuike niwe uguthurwo thiini wa Muguga ward? Wa mbere Jeff ni ndi muciariro wa Muguga na gukurira ku ni ati maundu macio mamwe marerwo ma security mo tukoretwo tukindira namo tondu tukoretwo tukianjia ikundi tiganite cia ugitiri ni tukoretwo tukiaria na honge itiganite cia thirikari ni undu wa security. Undu ucio ungi tondu ndaigua arata yakwa makiaria uhoro wa githomo
githomo kiria thomete ni thomete psychology riu ndireka masters in psychology na ngikorwo he kindu kinginina maundu ma drugs na alcohol thiini wa Muguga wa mbere ti kuoya andu acio kumaikia thiini uria manyitagwo ni kwaria na andu acio nigetha maririo nigetha kumahonia tondu he andu hakinyaga uhoro wa drugs na uhoro wa alcohol unyui wa njohi ugatuika riu tie ni mo atiri mutugo ugatuika ni murimu riu thomete githomo kia meciria thiini wa St Paul's University na ngakorwo ngika masters ihinda riri ni ati ndina ugi muiganu wa kwaria na gusolve maundu macio ma drugs and alcohol wa mbere kwaria na andu uhoro wa rehabilitation ono uhoro wa mabarari ni ati ona tariu ngithie gicagi kiu ndaigua mbio igite oimite ni ukora ati to no kuo gwitu tariu he bara gwituraga itageragwo ya guthie kwa mundu kwa bari icungwa tariu bara yo ni mwenyewe ni ndirutaniirie na ngatuika ni ngwita mahiganie mwenyewe na ngamithondeka itari na uhoro wa thirikari itari na guteithiririo no kana no okwirutira kore andu aitu marari uhoro wa bara ni ati mena muthondeki wa bara ihinda riri ri andu marari uhoro wa security tire mwendaneta na mishamanio ya muingi tukiariria security ri andu mekwari uhoro wa drugs na alcohol tire mwendana korwo ngiaria na mbeu njithi undu ukonu ucio uria tungisolve maundu macio koguo Muguga akorwo he mundu magikorwo makienda akorwo he mundu magikorwo magiteithania nake ti ungi ni Kamau wa Thumbi na ni wega gucheka bwana Jeff ati ni ihinda rikinyite nao andu aria maratongoria macukuru maitu twina Muguga wa Gatonye Secondary School twina kuria Ruko St Kevin na macukuru maingi ni mahingurire andu ethi iwanja cia guthakira tondu hari undu umwe uhingicaga andu ni wera mundu umwe ndakanywe njohi ni wamwira ndakaremira ni wamwira ndakaigire thiini wa drugs and yet ena energy nyingi muno na ni wamuma ha guthakira koguo tariu Sunday ndina bonanza ya andu ethi ya mithako ni wengiteithiriria andu ethi nigetha moime thiini wa maundu macio moru vices icio na maundu macio ni mo KT Kamau wa Thumbi ararua namo mbeu njithi gicau hihi tatwire niki kingituma ti mundu ungi no niwe hihi ni maundu mariku wigiire andu akuria kwanyu Muguga ward thengio ona kinyambe njokie ngatho ni uhoro wa gutuhe chance ino tukorwo guku kwa Inoro FM we don't take it for granted so kioneki giakwa kiria kinene muno kiria gigutuma one uguo minami uguo one uguo no mekuhiriria uguo kidogo ni ukorwo ayamayu nego but kitu kio gituma ngorwo ni nguheo kura giakwa ni gukorwo he kwirwo kwina thina na kugerera kuhendera turaharia uhoro wa tubarabara ukorwo tuthuthungure gwitu ni gicagi kiria gikoragwo haria Muguga Polytechnic hauwa nikuo scooters maikaraga yes mugathe witu Uhuru Kenyatta thikũ ici at least ni turona ni arutite wira at least kundu kuria gwikiritwo rami no oka kuingira riu na kuu thini kuria ithuĩ tũgĩikaraga ri ugakora tubarabara tuu tunini ri tuihurite ndoro ta Sundays kwaira andu aingĩ ona matithiaga kanitha kana hindi ĩrĩa megũthi kanitha ta atumia aya akũrũ makiumĩra ũguo ri mathiaga magatindirũka mageka atia magacoka mũciĩ ona ni affected directly andu arĩa no mathiaga wĩra ri mathiaga na iratu maita maya mere nigetha ugathi wakinya hari hena rami ugeka atia ugacenjia koguo uhoro ucio wa barabara ndireka atia ndirawona one ni to appreciate thirikari ni irutite wĩra niguo tondu ni raturehire rami for example ndi munini andu arĩa marugamaga MP maigaga ati ndatuika MP ni guthondeka kwa Bizambezi barabara thiite Gesha iyo ingi gathi kanyita ginya wagi thaici nturona ni gwikiritwo rami koguo ni ndirenda njuke njikira tubarabara tunini ri turi MC akoragwo akirora ri tutwikire maramu nigetha twike atia twagire na tuite mahiga maria mega maria mategwika atia mateguthukio ni mbura nene kaundu kangi gakiri horo wa insecurity niki kiratuma kwa kwina insecurity one nidona hena programs njega muno cikuo kana cirabitie guka na nikio raigua in my opening statement ndreiga ndenda nyambe ndikiwira uria muheshimiwa itu arabitie tondu wathi na kuu Kaiba wathie Ruko ni ukuona he kundu gwikiritwo matawa wega muno
guku kungi gutigaritwo ri reke ndikiririo iro cio gwika atia gwikira matawa. Another thing, nigetha tuhote kurora horo wa drugs na insecurity, we must keep our youths busy. Ithuĩ ta youth ri ti ati tutikoragwo na ideas, kiria tukoragwo na twagite ni empowerment, na ni kio kuigua ngira andu ingi na andu aitu nginya atumia. Rekei muhe chance nigetha ni thie kuria thirini wa Kiambu County Government tugicira tondu thirikari itu ni koragwo iticiiriti maundu maingi ri ikaiga ati hena kigina kiria ngihe youth nigetha nao mekuria niguo ndathie haria ri tondu ndi mo youth ni kindu kirani affect directly ri ni nguhota gucokaniriria youth na ithuĩ tweta county government igoke gatubundithia ni atia tugwika nigetha tugeka atia tugateithika na ngaiga atiriri kaundu gothe gakirutwo wira kuu gwitu ri wewe muikari wa Kaibana niho turathondeka barabara iyo reke anake acio makaheo ki wira handu hau nigetha nao mageka atia mageteithia. Koguo kiria ndirenda muno, I want empowerment. Tondu one, as a youth I have a small family. Mathina maria me guku ground ni maria marahutia nie na mundu ungi, koguo we are resonating together. Through he hindi mwe bright Kalon hega biacara ndenda ya kuiga kabiacara gaka nangiandika nginya proposal imwe njega muno, but the moment mitwarire thiini wa fegi andu acio matiaheire that loan niki tondu nimarona this is a youth ndari na tuge garanta niguo, but if isi projects ya government ituri si hore na dina the enabled gukorwo gikinyira kigina kiuri no na ingiathithikiri hau na create chances ta ndori uguo. Koguo ni ndreda one nigetha to solve insecurity ri tugwikira security rights niguo, but at the same time andu aitu megwitwo youth ri once matuika busy insecurity ni ko reduce na drugs bado ni sigwika atia ni siko reduce tondu umenye I don't mind ni rehaga ki rehaga mathina macio kana maundu macio. Yes. Thank you muno makiria Gicau orodo mwena KT kuma kuria mwena wa Muguga ward tukuingira turie bigi niki kingituma andu a Muguga ward maguthure marege guthura Mung'ara marege guthura KT marege guthura Gicau niki kingituma akorwo ni wewe ni gututarire na watu ira ati we ni wewe mathina maingi hihi niki kiu kingi. Thank you muno Jeff. Wa mbere nyanjie ha decision ya kurugama tondu kon kuringiririo ona ndingithie gwetha ticket iyo gitumi kia mbere gia kwa gia kurugama wa mbere ndakwira gicai kiu nyumite ungirora gwitu icagi ro sub location icio cikuwetetwo ni brother Joe haha yitu nikio kiria kinene pio na ona imwe ta gia Kamugu giciaritwo ni kau gaitu kau ga Kamugu giciaritwo ni kiu kugwa brother Gicau karesani kule andu njui mathamitio gwitu makambata kuna taru uguo turakirwo ni tugukiaramirio barabara na hau anjo ni megugitwira kiria kuragithire to nio makiri thirikari-ini to turari tugikirwo bara na tutirona ibao riu ngona infrastructure ya gwitu ni kindu kimwe nie kia ni inspire kurugama. Undu wa keri ni tondu nie thaici bo mundu witwe Jeff I'm a junior elder and I'm a senior youth. Leo nie ngona atiriri ndi mundu cross generational wage bracket in cross generational. I have both the energy and the mindset iri redwo mahinda maya magutaka maundu ta mau tondu rimwe na rimwe no twege na riu ninge ngona rimwe na rimwe njira iria ringi nie nyonete ikihutho tondu ningoretwo tetine tondu back in 2013 nie Jeff retired wa security I was a security bouncer no riu thaici manager ga company gakwa kanini getagwo Royal Knight. Leu de hau ni ndagire wira wa ku escort our former MP witagwo George Muchai na ndaikara nake ndarora strategy ciake na bonding yake na citizens undu ucio ngiona ni wagiriire muno na ni undu mwega muno na ngiuga riria ndikorwo no hotini ndirugama jeheria andu agwitu thina ini maria wina mutariu gicai gia Kiamba Jeff ndreciririo ni mweri hakuhi wa gatatu andu marataha mai na migongo na ndakwira ithuĩ tugikura andu magira mai gitango guka mitungi ya cuma andu makagaragaragia mambatiirie kaburi ciari cia gwitu ya gitito na ya Kiamba nginya mucie ucio ni undu umwe ndirenda kwehereria andu agwitu gicagi na nie ni moe ni ndimataha mai mutota ni njikirite mai ma kikuota na mai ta mau Jeff na ni ngatho tondu muthuri umwe uria ukoragwo akirora uhoro wa mai mau twinake haha brother KT mai mau he handu makinyire haria mehereire maithoire he ndi kwari na nyamu iria turetana na gatiba ga thaici public participation
no maĩ mau ũrĩa macenjanĩtie mokĩte maivũvĩte rĩu mwananchi kana consumer wa maĩ mau ndakoragwo na say tondũ ndeto cia moci ciragĩrwo boardroom ona kũgaĩrwo magayagĩrwo kũu na nĩ ndirikanaga tene mũno hĩndĩ maĩ marĩhagwo mbeca 8 Jeff ndiĩ kana nĩ ũkũmenya mbeca 8 ndamenya maĩ mau mahũragwo nĩ mũndũ ũmwe na mahũraga kuma Kĩamba Gĩtitũ akamakinyia kũrĩa kwa Njoka Njerũ rĩu thaa ici ndarora management ya public resources ta icio ngaigua ũndũ ũcio ũhinyĩrĩirie mũno na tondũ nĩ ũndũ wa experience kau gakwa kanini since 2013 ngoretwo ndĩ ciaca-inĩ na ngũririkania no ndathurĩtwo nĩ andũ a Muguga thĩinĩ wa CDF representative arĩa 5 rĩrĩa CDF ĩtatuĩtwo NGCDF koguo ndĩna experience ya ũhoro ũcio tondũ maĩ marĩa thaa ici maraguna andũ nĩ maĩ ma Muguga Water Village gwitũ rĩu Kĩamba na maĩ marĩa twatigĩire kanitha wa PCA Kĩamba hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ wa CDF koguo nĩ ndahotire twĩna mwĩcimia Mũchai nĩ twahotire gũikara thĩ na kanitha ĩkĩenja maĩ harĩa mũnanda-inĩ rĩu maĩ mau Jeff thaa ici nĩmo marateithia andũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩteithia andũ na marĩa tuĩ mathiaga kũndũ kũnene mũno mahũrĩirwo gwitũ thaa ici matirateithia andũ na no njũrie KT tondũ akĩrĩ haha na nĩ ũmwe wa arĩa matongoretie ũndũ ũcio mũno maũtindĩke mũno nginya maũthingate na harĩa mũingĩ ũtarendwo kũria ciũria magetwo rĩu ũndũ ũcio nĩ ũmwe watũmire niĩ njingĩre handũ harĩkũ handũ hau nĩgetha ngarũre itũra rĩu tweherie andũ acio mathĩna mau wambe ũtũhe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wende kũrũgama na nĩ kĩ we number 2 ũtwĩre horo wĩgiĩ barabara ĩyo ĩratuĩka harĩ barabara ya Reizwo haha nĩ mũndũ wĩtagwo Bigi arauga nĩ inyuĩ mwĩ thirikari nĩ inyuĩ mũramenya nĩkĩ barabara ĩracenjire hi ũkwambia no horo ũcio wĩgiĩ kĩrĩa gĩatũmire ũrũgame na ũcokie kĩũria kĩu nĩgetha nake KT atwĩre horo wa maĩ tũcoke rĩu tũkĩambĩrĩrie ndereti wega wa mbere nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kinya gwĩtĩkĩra atĩ ndĩ thirikari-inĩ nĩ kinya rĩa namba 1 koguo rĩ hau tũtigĩtio mweri 15 njoke ngindĩrwo nyingĩre thirikari-inĩ njoke njuge nĩ tũkoretwo twĩ busy mũno na hi my brother Bigi no akorwo atomenyete atĩ itũra rĩa Gĩtitũ pampu ĩrĩa ĩrakoretwo hatarĩ rĩu ndagĩka ĩno yo koguo maĩ ndĩmwaciũĩ atĩ itũra rĩa Gĩtitũ kwanjia hau maĩ mekuo no akorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo busy thĩinĩ wa campaign akorwo ndamenyete atĩrĩrĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen itũra rĩu koguo maĩ Bigi ngwĩre pampu ĩho na maĩ nĩ mekũnyuo na itũra rĩa Gĩtitũ nĩ maraiga ũguo ũrĩa twĩtigĩtie no gũka to launch na governor na ũhoro ũcio nĩ tũkwĩka ona tutakinyete mweri 15 mweri wa Julai njuge gĩtũmi gĩa kwamba kũrũgama kana gĩa kwenda kũrũgama 2017 nĩ ndarũgamĩte ona kĩama kĩa Jubilee na ngĩcindwo nĩ Thithia na rĩrĩa ndatuĩkire wa gũcindwo nĩ Thithia rĩ ndiakuire ngoro ngiuga atĩrĩrĩ ngũmũsupport kabisa ihinda rĩa kinya hĩndĩ ĩrĩa ngĩetũkanda kũrũgama rĩ no ngacoka kuo hoe kura nĩgetha wendi wa mũingĩ rĩ nyone kana nĩ gũtwarana na wendi wakwa na tondũ Ngai nĩ arakreatire chance ĩno rĩ na pole sana gwĩ family ya Mheshimiwa Thithia rĩ na Ngai ahe Mheshimiwa Thithia mwe wake kĩhurũko handũ hega rĩ njuge atĩ rĩu ngĩracoka kĩharo nĩgetha njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ kura iria citaiganire rĩ rĩu nĩ hĩndĩ cikũigana na maũndũ marĩa makoragwo mũbango-inĩ wakwa nĩ kĩndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition arĩmi aitũ tarĩ nĩ magũragĩrwo lita ya iria makagũrĩrwo ciringi ya 35 tugacoka iria rĩu no rĩo rĩthiaga rĩgekĩrwo flavors tũkarĩkora supermarket rĩkĩendio rĩ yogurt gapagiti ka 500 ml gakendio 100 koguo lita ĩmwe ya iria nĩ thondekire tũbagiti twĩrĩ kana ona makĩria tũkoniĩ iria rĩu ya yogurt koguo kona atĩrĩrĩ lita ĩrĩa mũrĩmi agũrĩirwo ciringi 35 kana ciringi 40 rĩ nĩyo yacoka yathi yare ciringi 200 kana makĩria no ũndũ wa gwĩka kĩndũ gwĩkĩra flavors tondũ tũnini tũra kĩndũ gĩtagwo value addition koguo ngaiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ maũndũ makoniĩ development na kũrora maũndũ macio tondũ kĩrĩa kĩho Jeff nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ tũkoragwo tũrũgamĩte na gũka kũhenia andũ atĩ ndanengerwo kĩndũ kĩrĩa gĩgitũ kĩa Muguga rĩ handũ ha kĩndũ kĩu gĩkinye rĩ ngoka ngatinia ndanengerwo 100 rĩa mwega rĩa gwĩka project ya Muguga rĩ cirakinya ciĩte kana rĩngĩ ona cikaga gũkinya cigakinya rĩngĩ 50 cikaga gũkinya tũkaga kĩndũ gĩtagwo honesty and accountability nĩyo slogan yakwa njuga atĩrĩrĩ honesty and accountability ngathiĩ ngĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩrĩa wanengere rĩ nĩ ngũ make sure nĩ gĩakinya na kĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na njũke tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu rĩ na twavalue kĩndũ kĩu ũrĩa twĩkĩte rĩ nĩ iratwara na kana hena correlation atĩ project ĩno angĩkorwo nĩ ya mirioni 1 rĩ nĩ tũtige kuuga atĩ nĩ ya mirioni 5 icio ingĩ ciothe nĩ wacirĩa reke indo ikinyĩre Wanjiku na nĩgetha kinya
murimi uria wi kuria macinani ri cucu mukuru agithii thoko ri ndumuthondekere indo kuringana ya kwagirire na indo ingi Jeff gwire atiriri maundu maria wahingia mega kirathimo gicoka kurumirira kuriwe kiumanite na kwi Ngai. Okay. Wa mwico njuge atiriri ni hari na kwaga kirigiriro thiini wa ayuthi aitu no matiagite kirigiriro ati ni tondu uria matathomete kana matari na ugi na ngwire hindi iria mundu mutongoria arugama ti kuga niwe mugi muno kuri andu aria angi me wodi yothe no ni kuona atiriri ati no atongoria hiya cokaniria andu aya angi makimurumirira ri amahe guidance no ti kuga niwe mugi makiria ngaiga atiriri ayuthi aitu kiria ndirenda ni kumacokeria mwihoko wa muturire tondu matuikite akunyua njohi muno na dawa icio ingi ni kwaga mwihoko wa muturire na tungicokia mwihoko atia tungicokia mwihoko na njira teno mundu ambagiririo na kiria endete mweri 27 wa June ndae na football bonanza kiharo gia Muguga Polytechnic na tukigia na hotani munene na tugituika kumahe uniform na mifira wona wambiriria hau uguthii ukimacokagia kahora kahora ningi uthii ukimatora kinya kanitha-ini na hindi riu mugucoka kuria agenda ria mukona nayo ni mugukorwo mugithikaniria tondu andu acio ni munyitanire nao na ni marehete close to you koguo na kaundu karia kagi ka development ta kwanjia ta SACCOS irio rikoragwo kimanyitirira nacio ri na kinya youth fund ri andu acio ni megukorwo na mwihoko nawe na ni mekuona ati wega ni ukumatwarithia mbere njoke njuge atiriri ta tukironji bonanza itu ni twa engage andu anduthi aitura ritu na ngwire uria we wa mane atiriri ati andu acio matwihokeire ati ndamera ni ngamanengere kiria ndamerire muthenya ucio kirika ni twamanengerie kiria magirire koguo kwamba ku restore confidence na leadership ya thiini wa Muguga kiu nikio key point iria twagie kurora thiini wa Muguga. KT horo wigie mai ni uraikara ugicokaga muno haha ndara Facebook page ni itu na kure SMS ni andu a Muguga ni marorio horo wigie supply ya mai ndaigua mundu TB agweta na ni gwake gwetwo horo wigie gititu bomboyo hihi we niraro horo cio wigie mai andu a Muguga ward ni mekunywa mai na ni meguikara ihinda ringi magitahaga mai kumorria ni ndabatithirio gitangu ni ndahite mai gitangu ni njui kuma gitangu nginya Thamanda ni undu umwe na kuma gitangu nginya Muguga hihi andu acio ni mekugia na mwihoko ati ni mekukorwo magitahia mai ta maya ma cuba. Wa mbere ni horo wina kieha muno ati Muguga Kavete Kiambu ihinda ta riri andu no makorwo mena bunda mena wheelbarrow kana mitungi magitaha mai tondu twi andu aria magigukorwo mai mekinya manyumba thiini ko ni horo wina kieha muno uhoro wa mai ni ngoretwo ngicugurika naguo toguo waigua bigia gweta tondu my greatest concern yari ati he bombo ira tutura tunyuite mai nayo iri haria Kiamba barabara-ini na riria bara iratuire kwararamio turona bombo ya rigicerio turona yarutwo na yathie na horo ucio ngifuatiria na Kikuyu Water na riria ndafuatiririe na Kikuyu Water na horo ucio akiri Facebook na kuria kungi ni ati ni twerirwo mai ni mekwenjwo haria thoko na tugiteithiriria bwana thithi atanakua kwandika marua kuri county ya Kiambu na tukiheo thoko-ini ya Kiamba ati ni hekwenjwo mai ndiwe kana ni tondu ni ndanjitio horo ucio tondu mai macio meragwo ni mekwanjia kwenjwo na ngwicia kinya mbia ni ndute magakiaga gukienjwo tondu ngwiciria gutikakioneke KT ni arehe mai ihinda ta riri no Ngai no arikionania tondu kiri ithu turenda ni mai na no muhaka bombo ira tutura tunyuite mai nayo ituike replaced na aria marihirwo akoni andu compensated hati horo wa tafadhali angikonto turana bombo angikorwo bombo ni turite tuhete mai miaka yothe kuma turi anini tu ona tutari aciare angikorwo ni compensated no muhaka mai macio menjwo na ni haria mekonjwo na ni hatwiritio na makonekana mekonjwo haria thoko-ini horo cio ni hiuhio na akorwo ni campaigns ni getha ndigakione kura cigana ona itumite horo cio ndiri ngukihopu tutigitie o wiki mucigithire undu ucio ngi kuri bombo ya gwetwo ya haria gititu ni haria still Kiamba hau iguru thiini wa manifesto yakwa ndaigite ati tondu mai mani menjetwo miaka 10 na kindu mithiru ati ndaigirwo ndu wa mbere ni kurehe na gutigirira gititu ni manyua mai na thiini wa manifesto yakwa ndiragikena ati ni undu wa campaign ati governor witu
ndana nina miaka mingi muno no 10 na kindu aragioka ekirite o akigeria gucaria kura hi kuri mundu uri arakienda tugakiuga ni wega tondu ndagagithie nayo ona tugakumathura icio ni atiriri ni turonire Juja ndiria kore na ithurano gukienjwo marima mama ita 12 ithwe turahoya governor na tukahoya ari icio arekera campaign makigerie ithwe tondu turi wodi tutire thiini wa constituency ri magitutigira ithathatũ meje ona ku marekeraga ya rami Juja ri makirehe ona Muguga no ni tuwe andu a Muguga ni andu ogi ati ni moi maundu macio ni maundu mao na ni right yao undu ingikehoya ni undu umwe ati kungituika campaign cia kinya niguo mawira maria mundu athurirwo agio ni kuruta ati araruta hindi ya campaign iyo hau ni okiambiriria corruption thiini wa bururi uyu angikorwo governor mugima uria wagi gukorwo akiruta wira ati riu ni aroya candidate muna atuike mai maturita miaka na kindu miaka 10 na kindu ati ni hindi aroka gwikira iyo ni otweta corruption twaragia kure iguru no corruption yajagio haha thi and ni kiha kinene muno ati we can see corruption ikiambiriria tukirite na andu amwe to ni marecianira maviva magatuika ati no mame endorse ni kuonania muga tuko twina kiha tugikora andu amwe nio mana tutongoria. Thank you. Tukwambiriria ro hau kuratuika ati kuri na andu marekirwo campaign ni thirikari na kuri na andu amwe marahurwo tondu we ni waria ri ni ugucoka urikiririe we ni wiguite horo ucio ati for example we ni uranyitwo baru ni thirikari ukareherwo macinari yothe no bigi kana mung'ara draheo support yo ni wiguite uguo dina mbere ya uguo ni gukuri na ngo drageri kwira andu itwa Muguga rekei national politics tigatu affect guku witu local gukorwo at the end of the day they don't have to candidates ana nigia mo yakwa nigia Thadu Alliance gitire na machine ria ukawika atia kuika campaign ni kiria ona ndiroria ri the moment we candidate you moka kumikira campaign ri uone kuga atia wagirwo ukauga to embrace tondu yethe we haiguru no ni kiama gisupportaga mundu wa we ni wite mundu wanyu amu support yes how kwanza ni jitikirite muno ure ndiraigari thirikari thitu stagurite governor MP na ki ni maturutire iro magirwo gwikatia kuruta niguo moke maire atiriri andu a gukuruta macinani andu a Muguga jaguraire mundu uria mugikatia mukwenda turutani wira nake tondu njui kihoto giukaga hindi iria ithue hindi iria tondu noe ndungihota kuoya wendi wa muingi uthue waku gitugo ni ithuĩ tuke twendie cera nigetha twendie cera nao andu itu matwitikira matutume ki bunge kuruta wira koguo ni ndirera the elected leaders okay yes ni tura agree ni party ya kuroka gwikira ki campaign yes but that the wishes of the people ikorwo respected niguo tondu andu aya ari ithuothe tuhetwo wira nigetha tukamarutire niguo na ngingira haho thiini wa thirikari ni ndirathi kumihura nwe niki tondu ithuothe twaragia ruga iyo ruga imwe niguo oti ati ni kaundu kangi tofauti ndirenda gwika atia ndiroka kumarehera ndokuga ndoka ndi mundu ana kuria kunene ndoka wiki okay haha ningi mugugatia ati ni nene muno ati ni uthu tuguka gu create no uka uga atiriri andu itwa Muguga ni ngatho ni mwanjaguria ndi seneta kana ndiki gitugo njagura mundu uria mugwe ndatwike ki turute wira hamwe tondu ni wendi wa muingi niguo na andu matingi ndu mathiini wa county government ndi marutire wira nawe urege ati tondu tini urendaga asa hau gukorwo ukigwithia ki andu koguo nima kwina uhoro ucio andu aya nene maroka gwikira andu aya ngiki campaign aniki gukora nginya ground uria ne kugweteka no uyu ngidegwika atia ndekugweteka tondu ni okire guteterwo ki muno no reke twendie cera no ora me haha uguo ri twendie ri maige ki mundu uria wacagurwo niwe tugwika atia tukuruta nake yes. Thank you muno muthikiriria na mwiroreri wa Inoro FM na Inoro TV na kuria gwa Facebook orodu na View sasa twina ahuraniri giturwa kuria Muguga Ward ere kafete na mothe twina mundu witagwo KT twina Gicau na twina mundu witagwo Bigi na twina Mung'ara na turari horo wigie
kiama gwikira kana kiama gwikira mundu wao campaign. Taro UDA ni tuonete ni makoretwo magika campaign na njira nene muno kuria Muguga ward, ni tuonete ginya kuria gwitagwo Kiamba constituency ona ciama icio ingi. Hiwe ni wiguite icio cia ati kuri andu amwe marendererwo ni kiama kana hihi magoka magekirwo campaign makahuririo makari makareherwa ini makareherwa andu aria meigweta inyui aya meguku thi mugatigwo na kuja tirere je nyaji hare iguru president wa bururi uyu ri akimake statements ri head agiko na federe emwe head agiko na area gitagwo presidential standard akorwo na area ya kirauni na ona yake amakorwo nayo hau tondu araria in those three capacities. Leo nie tungituika ati mundu nie kumana hau iguru oke ahurire mundu wake siasa nie ndingimaka gitumine giki siasa si dynamic nyingi muno no wone mundu wigikiro ke iguru muno agiuka kuhura siasa ku no mahinda maingi akoni governor uri kora no wakiambu iriku akoni senator no wakiambu iriku mubunge no wakabete iriku tondu tari akoni ta mubunge nyanjie hau mubunge witu twendete muno witagwo githu wa masukuru thaici ni atikite stand na candidate no ithuĩ twĩ ciana ciciarĩtwo ward imwe yake uguo we agĩrĩire ithuĩ arehe uwiano na sanũre andũ ahingũre andũ maitho no rĩu agĩũka direct rĩrĩ githĩ rĩu ona ithuĩ ndakĩriganĩrwo tũrĩ constituency yake rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo kuo na tũtigũkĩmoria ĩtanjĩra atĩrĩrĩ kagũrauga atĩa we wauga atĩrĩrĩ president agĩka campaign rĩ ni sawa tondu ni party leader no mubunge wanyu ri ni mubunge wanyu ni wa kiama rekendekie je ona hindi yo areka campaign ri ti oru tondu kiama ni giathanaga nayo thirikari ino gitukira wo MC magongoni ma thirikari etagwo protocol nayo kirio hau koguo nduri hindi ungi separate kiama na siasa koguo hindi iria kwagia candidate wa Jubilee nie ndingigua he mahitia muno no riu ningiri kuhuthira resources cia thirikari na maundu mangi hau niho ningiona he mahitia no mundu reke kiri andu e campaign to teru nani kiama gia kwa PPK koki na presidential candidate no kona akiangire Muguga tungira kanyuka nake na kuu katua na buna kuria kungi riu koguo mundu ni oke no woka ri we tondu we mbere nene we muthure ri we ikara handu kwira muingi atiriri ona reke okorwo na micemanio ya gutigana itu ya siasa tondu ona ciama ingi cie guku je andu angi ti members ku maratwira mari tungithie kuria kwa office of register of political parties ni tugukora tu maundu tuingi ona ni uriguire senators amwe makiuga mundu arekora gwa kanu na ngati wa ku agekoranga ku riu nyinde wa tip ni mwenyewe ndererorio ndirakora ndi wa tip ira yari akana na thaici njikara ugikonfirm aka ndi wa PPK to no icenjio tuko gagirio guthie ballot riu ndu ucio ti muru na agikorwo ni tari kiama kianyu kino ti tari ithuĩ gitu ri na kiu ni gitumi kimwe kiratuma nyende guthurwo tondu bara icio regwa haha cina thuria me haha na ciama ciao to ni cikire thutha wao bara icio tingire kamahote kuruta wira na njira njega Muguga tondu mwena umwe akoni mwena umwe uratwirira uhoro wa kindu gitari moko mwena uyu ungi naguo nyumba yao ri turonire nayo hana ya Babeli mundu aretio musumari akarehe thururu riu andu acio riu nie ngauga ingiona kwagĩrĩire ri ni matureke ithuĩ tutari na maundu mau manene tukuota gwiciria horo wa rokori twicirie horo tondu na andu amwe mahuragira andu campaign Jeff Jigua mundu inamirira na microphone kuria mokire gu support you tondu riu ni wega ni acio matingithitura muno tondu bondi yakwa na andu agwitu ni ndirahota kumitwara na ngahota kumera atiriri riri kwina bara ici nene mureke nyitirire kamwaka gaka ka Muguga nigetha tuhote kunyitirira indo iria turagairwo budget irekire atia irathirire githĩnji wa Mung'ara ngwiciria we niwe kuite mburi tatha tondu kiama kirorarugama nakio nikio president agithurirwo nakio nikio kia Jubilee kuragituika ni murorotwo gukerekana na toguko na kiamba ne tuiguite gukirekana ni kurahuthirwo maabitha borithi ni kurahuthirwo thirikari hihi woni waku ni uriku na hihi andu aya ngino maigue me aggrieved gukorwo ati ni urekirwo campaign na magatigwo na gukahuthirwo indo cia muingi ngwambira njuge atiriri Jeff ati ira tariu tugicemania na munene wa bururi ti campaign arathiite gwika no bisa turahurirwo nake kuonania atiriri bisa rari yakuga bisa ne akuga atiriri o toria mwena wa
number 2 okoretwo magethie mheshimiwa KT magathi kuhurwo mbica kuonania atiriri twi hamwe na ki na mwena ucio kwoguo president witu ti campaign arathiete gwikira githinji kana gwikira kariri njama twambe tunyitane uguo undu ucio ungi ni atiriri gutire machinery citu turahuthira ati guthi gwika na cia thirikari njuge atiriri no iga wega atiriri ati kiama ni gikagira mundu wao kana baiga atiriri ati anene aria mathuritwo ni mekagira mundu wao campaign ni horo wama tugo waiga haya anene aria twinao ri twina governor witu athuritwo na kiama kia Jubilee twina MP witu mheshimiwa Githu wa Masukuru athuritwo na kiama kia Jubilee andu acio ri aiko ni mekagira mundu wao campaign ri ndaike no tungirona governor witu agikira githinji wa mugana campaign na tukona mheshimiwa Githu wa Masukuru agikira githinji wa mugana campaign no uguo tiguo kuri no kurakirikana ati muthuri ti mungara ati ni marari ku ni marari na mishemanio ku governor ya mishemanio ku na arorota na arambiriria tabarira reke ngwire gitumi gia twike uguo ri kana kia request governor witu etikire ona ni gukinyita ri ni hindi ria ndakorirwo ngithiururuka kiharo ngithi gucaria kura kwi Wanjiku ri tukiambiriria ti MP witu ri ni onania mwena urio ri nonania mwena uria riri na tondu giti kiria turahoya ni ke MCA ri na ni hoka hinya ungi ukirite hinya wa MCA ri ona nie ta mundu kiumbe ri ithe to mwaka ngicaria atiriri ingiahurirwo tene ni kama ni my brother kana hurwo ni mundu wa rika riakwa kana mukuru kugira na ni ndathia gucaria my brother munena nene ni undu wa gwika kindu gitagwo counter attack na reinforcement uguo ri riria ndonire uria hathie na MP mwitu mwena uria ri na ni wa kiama kia Jubilee na ni ngicaria riri reinforcement kuma kuri authority iria ningi ya riri haya gukira iriku iyo tondu riri no mwaka mundu agerie gwika atia gwitetera ini riu uguo ri kama KT na getha turikie horo wa ndereti ino we ni uthiete Karen no kahurwo mbica na ni kuri na andu makoretwo ni ndakura gwitu ni thamanda uguo ndiuranitwo muno na Muguga wodi ni kuronekana ati hinya uria winaguo we ti waku we wika kuri na force na no igua muthuri ti mungara ni atare kuri na force yukite uguo ndungiorota mungara uge ni araheo support na we mwenyewe ni uthiete Karen wina andu mararugamirira campaign ciaku ni njugite na ngona nginya ina ku uguo ri riu hinde mwathima no uguo ri mukenya toyo ri kana toyo ri kana uri kwirugamia eta mundu kiumbe ri mwamutigaha wa mbere andu ingenda gutheria bwana Jeff ni gutire hindi orona imwe ngoretwo indo cia county ta water pump ya gititu gitwika ndira launch ati ni ndehete ni tuonete andu mararehe transformer ati nio marehe ukarigwo ri mundu wa kawaida ri transformer imena yoku aniyo ndireta corruption dire rau yo ndonire ati mundu akera unchifara ati a candidate ona ndari arathurwo one kumarathurwo ati agithie kulonch you know andu a Muguga ingiuga ti akigu taru ni no nyende kuonio handu hamwe either ndira support ni DP handu DP tukoretwo turi nake ati akini support kana akone Githu wa Masukuru rekatoka MP atire KT ndu tonginya taru ngitwa go support ene one concept of the hidden hand ndu ireke ngwire tonginya we yumiri no ni urona ndakura force iria we nayo ri kana force iria ena ni urona atiriri he kaundu kangi keho he kaundu ke hau thutha na urenda gutwira we nduheto support ndenda kuga he maundu meri wa mbere one ni ati mundu no support mundu rekwenda niguo ona president agenda gu support ona Gichau kana whoever ena rutha ona Nyoro governor wa Kiambu agenda gu support Mung'ara ari na rutha uguo ati ona Ruto his excellency DP agenda gu support KT kana Bigi ena rutha niguo no rutha ruria corruption irokira ri ni riria ati pump ya heanwo ni county ya Kiambu bia cito our own tax tisia Nyoro cia muhuko ati athie atieta candidate omwe atuike ati niwe waheana pump niria kungionekana fara yakitwo kanerenda gwakwo na bia tax iria Wanjiku wa Muguga rutite kana wa Kiambu gugituika he mundu umwe murarehwo ni dynasties uguo ati ni ara launch indo cito angikorwo
no gutue gwe transformer cia thitima iraheanwo uwira uria magirira thirikari gukorwo erutite ati hari umwe uranengerwo makari ma Kenya Power ati arehere andu one njuge ti uhoro tondu andu a Muguga ni andu ogi andu a Kavete na andu a Kiambu ni andu ogi gutire wajinga riu Kenya inimo koguo ni maramenya no tariu Nyoro agi support githinji wa Mung'ara uri ekwenda tore githi wa macukuru agiri support not darani support na indo iria cia public tore igi support wo ni anybody ona we ungenda kuni support ri nie ni DKT support group area rege mundu angiuga ni ndakurutira posters ndagwika atia no nie ndire ndrona muthirikari tonda turona candidate umwe agithi indo cia muingi kugeria ha gwikira kabica ka maheni ati ni hagia ati no fara ni da launch ni nie da launch ni nie gwaka indo citu ni mamu support individually ni mamu support privately na bia ciao ona mamu na milioni 500 kana bilioni kana whatever they want no riria mario ona nduru ya account ya Kiambu ya taxpayer matuika mna support mundu umwe iyo ni corruption na ni ria iragwo wega withitore tondu wega withitore no nyende kwaria muthuri akugite wega kaiga atiriri Juja ni kwenjetwo borehole no ri atiriri Muguga tungenjerwo borehole ihinda-ini riri no tukene riu ningi ri riria indo cianjia guka ri uiru wake ningi wathukia wanjia gutuma atiriri ati kiria kirakinyira Muguga riu ningi ni anjia gwika atia tungenjerwo borehole icio ri turonjerwo barari ona githinji ni agekuoneka hori na indo icio cikinyire andu aitwa Muguga ri thina ukiria na turenda maendeleo maitu moke Muguga concern yake nemo na tigucoka hau concern ya KT nemwe mena mundu witagwo Gicau marori atiriri ni gwathondekwo tabarira ya mai gwathie gwacagurwo kwina andu ana mararurira giturwa kia Muguga no gwathie kuoyo mundu umwe ori atiriri angikone ni kuralonchwo tabarira ri mutigitwo inyuothe matige kuorota mundu umwe akone thitima ri mutigetige kuoya mundu umwe mutue ithuothe tondu kana akone uguo thirikari account thiuge ni ithu twa launch magutigeja kana matige Kaitija kana matige Bigija kana matige Gicau iyo ni concern yake angikorwo ni ndiranyita uria arauga nonda gucokia je kindu kimwe ndirenda kuga ithu taikaria Muguga ri tathaisi ni ndi mundu umwe mukenu muno no niki campaign ici ciroka ri thirikari ya Jubilee ndakigwa ni rarehire transformer ni rakienja mai niguo nake Kamau ri na aria maramuhe support nona guku itu ni kurathi na change uguo ni kuga atia hindi iria marenda kura gwithue no meke atia no marute wira niguo nikio ni ndirenda andu indo wa Muguga reke itukenere maundu maya mareka atia baroka tutikuhoro tondu ni arenja mboho raca reke itukenere mboho rio muno niguo uyu nginake kaundu kangi tugakenerera kindu kiria ho twagirirwo gwiciria ni kindu kimwe koguo ni kuga tungikorwo na mundu angihota kuingira thiini wa thirikari no niguo ahinyage haria hagirire maendeleo ntugwika atia ni tukuona nikio ndirenda andu itu atiriri reke iturore Moses Gicau tonona ni thomete horo wake gukuria matura no horo wa thirikari turekaga atia irutaga wira uguo ni kuga atia tondu ndarugamite 2017 na ndari very young actually ndari kana atumia makijira nyambe thie ngari yange na athuri makijira thie ngahikanie na by the maundu mau ni njikite koguo if nindakihitukite hindi yo 2017 ri na ni urakimenya mitaratara iri yagirwo kure kihuthika ri iri tikuona ona mai andu itu mangire namo niguo tondu he kundu rathi ugakora andu ni marakuwa mai na ki na mugongo but thaici ni gikeno muno ki andu agititu tondu ni marathondekirwo ki borehole kamera atia kinerera ithindioka niguo na thaici ni getha maundu maya matikarehagwo hindi ria tureka siasa ri reke maundu mangi twambe turiki haraka ni getha twikage maundu mangi yes reke riu ndenda tuingire horo wigie giki nguria o mundu ni akugena ndagika yake o mwaka gutiagaga mwaka wa githurano gutiagaga kihuhukanio tari kuri kihuhukanio giukite kinene muno ya kiama gitagwo UDA kuma 2002 2007 2013 2017 turani atiriri bigi andu aitu ri a Muguga wodi ri kana Siguna wodi ri kana a kuu kungi ri ni mathuraga mundu ni tondu wa wira uria angiruta kana mathuraga mundu ni tondu wa kihuhukanio kiria gikuo. Thank you, Jeff. Recently,
tareu wali horo wa kihuhukanio na no tukimite euphoria andu kwanja andu ethi tareu mundu uroire kibande miaka 5 mithiru 6 ungimwira riu twathie hanae na haria twathie ni ithue na aria mundu ucio wa mwira uria endaga na uria undu miaka-ini iria ari wagiriire na aria maikaraga micii akonia ciari acucu wa mwitu na aria angi tondu wa kwaga kumira mundu ucio ari o muciiri uria wiragwo ne aya mathiaga kambiri ithe tiguo nake gugitikia riu ningi ri gugacoka gugakigia no horo ngi wa riri kihukanio no kirituhagio no uritu wa muhuko tondu riu nie ndakwira je nie njaragia na andu one on one nduri kindu maikagia nie mundu wandeithirie no ibasi ciari mwe wagerire gwitu akienera na kameme gake muno nginya ngiuga riria ndirikiona indo ndikimuikiria twa maguta na ngigikena muno no riu ngwenda gukwira atiri euphoria ni irehagwo ni undu wa riri tariu giant igire turarua nacio kiama kiria gikira nguo ndune na kiu gikira yeru andu acio ni marenda na gugithimana hinya na no yona tene bururi wathagwo ni itonga na council of elders kugo gitonga thiini wa mwathanire tutigae gukieheria na nikio ona kiria kiao kieragwo gitinungaga riu kundu guku undu uria wiho uria ura create euphoria ni tondu andu wa mbere ni mendete kaundu kau ndakwira ukaga competition na riu ningi uhoro ucio ugacoka ugekirwo hinya ni tondu riri kwina andu anene na haria ningi marakararania wanyita horo ucio na kiu ni kimwe nie kiria giatumire ndathire pia kiamiria PPK back in May ona ndigwiciria yangiga mwe ni meciritie ciama iria makarugama nacio tondu nie ni ndonete atiriri Jeff handu haha ri ciahota gugathi no ri ikonyetie hia na ciathi no ri ikonyetie hia ndaga gukaga kuhutia karurigi na tondu ndi no ndirenda kwira andu itu ngiuga atiriri thiini wa register ya Muguga ya andu 18 ri nie ngugeria muno njario na ndahota 15 mieri ino iri turahetwo ya campaign nigetha hote kuhorwo hindi yo kihukanio haria kiagera na ningo kangamera atiriri inywe mutikamakio nikio inywe ri ya iguku tondu irio ni nyingi na kuo guku mwehumbe tugagithuro na turi andu ahunu na andu me smart nigetha muhitukie ngenete euphoria irehagwo ni tondu riri atateti uria brother githijie kugite kwaga kuhe andu horo ama taru tha ici Jeff twina mwaka umwe dressirio na guku kwanyu kwa Royal Media schedule yaku ya mwaka umwe he maundu ngira munene waku akwira maya Jeff ndukuhota riu ithu ateti tutiri uguo ithu riu ni turenda guka tha ici mwaka uyu umwe to promise andu moon and back tumatware kou na tumarehe oku o guku riu ni undu wondu ucio ri andu ni makenagio muno ni haria riri undu ucio wa uingi urokira na haria indo cirakiuma na ihenya tondu ungikenjira ngithie mathaa meri ngorwo ndi makwa matano ri riu no amenya ni tha 8 ndi mwanake munini guko ngiciria horo wa njamba haria bethi riu ni undu ucio ri tungi nina Indonesia githurano kingi kiroka ri ndungiona euphoria icio tondu tugwikira sense thiini wa andu mung'ara andu ni mathuraga mundu tariu makorore mauge mundu uyu ri tukumuhe kura tondu wa maundu maria angitwikira kana tuthiaga ithui na euphoria ihoya riakwa riria ndina rio thiini wa andu a Muguga rita riri ni atiriri ni tutige kwamba kurora ati maundu maingi ni turore mundu ucio no ri agika icio nicio ciugo iria ndirahoya andu a Muguga ati tiganai na maundu maingi rekei turore mundu na maundu maria aramwirira maria akoretwo agika macio ni ihoya riria ndina rio na ndirenda kuga atiriri ati kihukanio kiu kinene riria kiroka ri niritwaraga andu gahuhukania muno na maheni maingi makeyumiria na riria meyumiria ri andu maga umenyo na maga ugiri magatuika gutaho magacoka makaigaga atiriri na ari korwo ni tuoi ona kaba handu hana ni twehingicire ona kaba fulani no kite na agatwirira maundu mega na nicira mega koguo na nyambe appeal kwi mbeũ njithi atiriri kiundu giki gikuo mwambe mumeciaria murori uria maiga tondu gekwitia nyina gatihonaga mwambe mumathikiririe tondu manona maingi na ni moi waigua magikwira na matira actioro uguo ni mararora atiriri history na kuthutha uria yugite na kuria turorete tondu ni wega kurora haria umite nigetha ucoke urore haria urorete kuga mathaitha atiriri especially mbeũ njithi woi tafadhali mwitikire kurora haria turorete ta bururi witu wa Kenya na tuheane kura kuringana na mundu na uria angikorwo agikira andu aitu KT yes sir ai na ti horo wigie kuria Muguga peke yake
nĩ bũrũri wothe Yeah. tuotu tukiruta Moi gwikira Kibaki kiyuboria niguo mo hĩndĩ ya 207 Raila making'ethanĩra na witagwo Moi wa Kibaki kiama gicenjia gituika PNU PNU ikiuma tukiingira TNA TNA githira uguo tukiingira Jubilee riu ningiru Jubilee ni tari nyu muciana igiri cia nyina omwe no ungirora haria KT aikarite mwena uyu nake mundu wa mung'ara aikarite mwena uyu kuonania ati hatiri na uhoro ungi ni ati kiama kia Jubilee ni kiahukanire hihi ri andu aitu aria maikagia kura na ndari horo wigie Kiamba ngari horo wigie Muguga ngari horo wigie Sigona ngari horo wigie kungi guothe wangige na kuria kungi andu aitu ni maroraga mundu kuringana na uria angika delivery wa mbere andu marora maita meri wa mbere ni hari kurora kinya kiama kina bata sera cia kiama taru kiama kiria ndi wakio UDA ungirora bottom up economy ni ati horo cio ni raigwikane mundu wothe ati ni ihinda ria ku empower mundu wa kawaida ni ihinda ria ku empower andu anduthi ni ihinda ria ku empower youthi ni ihinda ria ku empower mama boga na andu a kawaida uhoro ucio wa kiama naguo ni uraria ati kiama giki rugamire ati tutirenda economy ya kwanjia haria gacumbiri ati mutongoria wa kiama ena indo ciothe atongorio matire kindu ihinda ria Kenya ria gucenjia ni rikinyu twanjie economy kuhutia aria ingi gukira ati aria anini that is one koguo handu hau ha kiama ena bata kiama uga ni important odo cio it's very important odo cio ngi ni individual tayo thiini wa Muguga ri ithuothe haha thengia bigi ni twarugamite thiini wa 2017 tukiaukituka tugicindwo ni bwana ugwetwo Thithia no gichao kuria thire no Ngai uwi kuria mundu gwetwo githinji wa Mung'ara thire no Ngai uwi no keiti kama wathumbe aturaga crowd na kiu koguo niho individual nake aroka akera agatuika atiriri mundu uyu tura hamwe na ithuiri ni oi mathina maitu ni oi maundu maitu ni anyitanire na andu kuri na thina wa mai ni oi kuri na thina wa security ni oi na maundu mane mangi riria ciana ciaga basari ni ageragia iria ciahituka gustwara cukuru macio ni maundu mamwe undu ungi koni kiama kwiragwo ithabu formula ingihitana ona anse gakorwo hitanite tariu formula thiini wa andu ayothe turi nao haha no nie tu gereire hari Wanjiku ni undu wa kindu gitagwo nominations ndigukiari uhoro wa gichawi tondu ari ringi bila kupingwa ndikwari uhoro wa uramita kema kibigi ni PPK tondu ringi akiri wika no tarora cia maingi ati kuri mundu andu ni 10 marenda tigiti wa kiama fulani no othe macengwo mahenio riua riarite no tigiti uhithitwo ukanengerwo mundu muna na hau niho kinya mathina ma kiama manjitie ati kuri urerwo ni wanda na wa mugongo ati ciana cia atumia ciatura ciika kambeini ciatura musafara ciatura ciikaga uria ungi no hari mundu muiyire he mundu muhithire gatigiti ga kiama kiu koguo andu haha ri maundu ni meri Muguga wa mbere formula ya gutua mundu candidate yokire atia iria ciothe njuru cia gutuika rejected tondu ni ihinda ria kurira democracy thiini wa Muguga thiini wa Kiamba ona thiini wa Kenya ingima riu koguo uhoro wa kiama bwana Jeff ni very important uhoro wa individual ni very important na mundu agwira kamwe haha aragwatwo thi na kiro ndenda gukuria nguria atiriri mwari uhoro wigie bottom up economy hari undu ndathikiriria ri hari undu ucenjetie otiga uria tuturaga twiragwo kuma 1997 to hari undu ucenjetie kana no ni uria twiragwo ati dereva no aria conductor no aria ni tukubia twacenjio riu mauma ready mwathie yero mauma yero mwathie guku kungi hari undu ucenjetie in one minute wa mbere hari undu ingiera kugweta ati Muguga tutirathaka national politics tariu ni ukona president Uhuru Kenyatta demo supportaga 100% tone president na ni president wa andu othe no wakinya 2022 ri akonda karo kama ndigakimenya no gathura koguo horo wa national politics uthege thiini wa ki wa Muguga no riri uhoro wa gucenjania ri andu anene a kiama ni omoraga ciama tariu twi PNU hindi ya Kibaki riria atwire guthenga ri ndona PNU ni guthira yathirire tuga tuingiritie thiini wa TNA thutha wa TNA guthira ri 2017 tuingirie thiini wa Jubilee
Riu tondu Jubilee ne guthira rathira ri. Muthiete Ni ukuona mami uraga mari thiini. You know, ariguo njuragia andu amwe. Jubilee ni tui ndereba ni His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta muthamaki wa bururi. Ni tui munini wa Jubilee ni deputy wake His Excellency William Ruto nake ni Waikanga. Koguo ri ha hena mbathi ndereba ni aruga arathie NASA makanga ni maruga mathie UDA no ucio ngitigwo hau acioketerere rorie mbathi ororete ruwi na reke ndiraiguira my brother Joe thengio muno kigo giaku kigie horo wigie party politics kiama ati kiama o mwaka tariu 2022 wakorwo na kiama kingi kinene 2027 kiama kingi 2032 kiama kingi hihi tariu we kuria gwitagwo Third Way Alliance ithui ni tuthuraga mundu warora we tondu wikangitie kura ni urarugama nona gata tuthuraga mundu kuringana na wira uria ngiruta kana kiundu kiu hoi inegene irumi jino nima euphoria ni it ne play a very big part na nikio ndenda kuria kiuria kimwe ingima haria wangi gituge ndi muhunjia ri njikirite kagoti kare ndi no ndakinya kino njikire kaeru ri gikinya Nairobi ngukorwo ndio ithi to muhunjia uria kumite haria wangi ithi tiguo nikio kuona after every election twana euphoria tondu most of the time we play the part but immediately after elections ni gondo maigaga he ona kabatura tungireciretia ki kaundu kangi tondu andu ningi tware hatire kaundu megwika anikio kuona nginya thaa ici thini wa the current government ona marathi go form kia magiki kingi kia undari ithi to marari Jubilee tondu ariri ona MP witu ri ithi to tumucagurite na Jubilee no thaa ici ni wiki ona deputy witu ri ithi to munene by the wa Jubilee bado no bado nona meha kuo ndirira andu aitu atiriri let us not be afraid of change tigire gwiciria tigire kugia guoya ati no turugame na mugambo witu reke itwikage assessment nona tukanalize tukarora mundu uyu ni ati agika tondu umenye kaundu kamwe tuoka na euphoria nona ni manio giplayaga a very big part ri ona mbeu iria stari njega no hau sikuona ki chance no mundu uri urari na kioneki kinene ri tondu ndanagikuo ni euphoria yo ri ageka atia akehera na nikio kuona andu ingi after election mokaga makabi kuga he kabatungiroi nirona kabatungiroi ntungiraheire gicauki kura twaheire uria mundu ungi kuria ona no gukoma akomaga na nironire kinya thini wa newspaper hindira marandikite andu uria mataragia thini wa Senate no andu moka guku gicauki ni maikaga atia manegenaga muno but mekore uguo ri matingihota gutwara motion maigi atiriri na haha gitituri hatikoragwo mai niguo matingihota gukinyira governor mamwire atiriri turehere na haha uki miferethi ni tukwiyenjera ithitiguo na nikio kuona twagireirwo in as much as kwina euphoria ya parties reke tugekaga independent thinking na tukanalize nimo mundu uyu agikuo ni party tondu ena kanyamu turugi turora haha uguo ri ukona ni kwaza haha ndina andu aritu muno ithitiguo na nimo ginya ogi uka uko kwa udari ona marakiuga atiriri the hustler niguo I'm the hustler here ni ndi mundu wa gicagi biu okay ni ndagirikirie school 2017 na I can tell you as a graduate na ginya ngithiuka campaign graduate ni ingi muno Muguga no maikarite ugo tondu gutire na opportunities kwina andu a diploma kwina andu a certificate but maikarite atia maikarite uguo now riu imagine a graduate tani ri ni tumire application drona wira ithitiguo tunaona ndire na connection actually a small story the moment that graduate university ri hindi ira ndathia kugira my certificate twacemaniri na a friend of mine a classmate ohende ndo yakwa kiuma uguo university ri kigua ho ni irahurwo kurora thutha ngikora ni a very ni Mercedes Benz nene muno yahuragira irigwo kweli no ndirahurwo na Mercedes Benz ino kweli ngiona enema tondu andu makirorio makiona tio hindi ndakwirire ndakorire murata wakwa akinjira gicau niona ni ga certificate gaka ngugirite tondu ndagirwo guthikuruta ira kuria gwa CBA alafu na marandika tufia tunini tondu marariha ngiri 60 riu ni ngirigwo atirire ni haho ndindire kinya ngigicaria internship no ndirakiona ithu ndona tondu nona ndire na that connection koguo
if nima turera kurora issues euphoria yokari Yes. rekei andu itu tugetikagira kurora the vision ira mundu enayo niguo Yes. tutathaici ni mungihe the chance ndwike MC wa Muguga ward isi mind si guku ithu ndonaga Joe Gicheru ria thirukaga counties akiaragirio youth makonio how the uria magiruta wira online gikono geko ni kuona CS agiuka nginya Muguga ward afundithia andu mena certificates na diploma no nigetha mekage atia magateithika koguo Thank you very much. Yes. Tuna ndagika ingi 10 ciatigara na ndagika ici 10 ciatigara ndagika igiri o mundu o haria arugameire ni mweke waku warie na andu akuria kwanyu Muguga ward umere nie de Gicau nie de Bigi nie de Mung'ara gitumi gia kiria kingituma muthure kana nie de KT gitumi gia kiria mungituma muthure ni ABCD no mwe umere makaumira maikie kura no maririkanie kuiga thayo na tutigane na irumi na tukwambiriria haha he mundu witagwo Mung'ara. Thengiũ nĩ kamwe gaka njuge appeal yakwa kũrĩ aikari aitũ a Muguga kana athuranĩri a Muguga ndĩmwĩre atĩ no nyende mũkayumĩria mweri 15 tene na station ici tũkahingũrwo tene iria tũthuranagĩra mwĩyumĩrie kwĩ rũcinĩ tene na mwĩtĩkĩre gũthura na mwetĩkĩra gũthura rĩ maũndũ ta ma bursaries nĩ ndĩramenya nĩ mũkoretwo mũkĩhererwo bursary kũndũ gwĩtagwo Kahuho wabici ya MCA no nĩ make sure atĩrĩrĩ bursary cianyu nĩ ngũgĩa na ituo ithatũ cia kũheanĩra bursary nĩ ngũkorwo na rwa Muguga kũrĩa mwena wa Mũthũmũ no hingũre wabici mwena ũcio na heanĩre bursary mwena ũcio na ngorwo ngĩthikagĩrĩria maũndũ ma andũ a mwena wa Mũthũmũ ndĩmakuhĩrĩirie tondu hatirĩ bata wao matindage makiuma mwena wa Mũthũmũ magĩũka atĩ Kahuho wabici gũka atĩ nĩgetha moke maiyĩre indo ciao kana magĩũka kũnyona ũndũ ũcio ũngĩ ona Muguga naguo mwena wa Kĩamba ona hau no tũgĩe na kaobici kanyinyi karĩa onako tũngĩkorwo tũkĩrutĩra mawĩra maitũ nĩgetha tũkuhĩrĩrie mwananchi tondu bata wa devolved government nĩ gũkuhĩrĩria maũndũ mothe kwĩ mwananchi na nĩgetha agakuhĩrĩrio handũ ha andũ igana rĩmwe matetaimi yao magĩũka rĩngĩ tuge Kahuho wabici niĩ mũhũthũ kũmakinyĩra na nĩgetha ngamatendera mathĩna marĩa menamo na tũkagĩcira twĩ hamwe ndĩmakuhĩrĩirie rĩrĩa tũrathiĩ kanitha-inĩ citũ nĩ gũkoragwo na ciama ciĩtagwo kana tarĩu niĩ ndĩ wa PCA nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo district ĩthondekagwo nĩgetha ĩhote gũkinyĩra mwananchi na ũmenye nĩgetha ũramũrĩithia ũkĩmũmenyaga wega ũyũ nĩ ng'ania na mabata make. Thank you andũ a Muguga koguo mweri 15 ndĩnyihĩtie mũno ndĩmũthaithe atĩ mwĩtĩkĩre kũnjiga mahoya-inĩ na mũgetĩkĩra kwĩyumĩria na kũhoera kura kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ rĩngĩ ũtanagĩa na kamweke ga gũthikĩrĩria station ĩno ya Inooro mahinda maya. Thank you na ona Jeff nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka. God bless you. Asante sana. Thank you Jeff. Na ngĩambĩrĩria nĩ ndona handũ ndiganĩirwo na nĩ hakoragwo he important he Mũgĩkũyũ tondũ ngĩanjĩrĩria ũkĩhe rũtha rwa kwaria ndinageithia andũ a gwitũ. Rĩu nĩ ngũkĩmagĩria tondũ ndĩrĩ gwĩna tarĩ closing remark. Nĩ weyo. Nĩ ngũgeithia na nyambĩrĩrie na family yakwa mũtumia wakwa nyendete mũno my queen Mary wa Njoroge na tũirĩtu twakwa Caro na Antonina na Kaguka Jeff nĩ ndindĩkangĩte matukũ no he andũ mataro Kaguka getagwo Kai Kuria Kaberi na my brother my son in law wetagwo Kaberi ndĩmageithie mũno njoke ngeithie andũ a Muguga handũ ya Aruma kuma harĩa Kang'ora gũthiĩ nginya kũrĩa Ruko gũthiĩ nginya Mũkawa kũrĩkĩria kũrĩa Matuangarĩ ndĩmere mweri 15 gacira karĩa tũcirĩte tondũ rĩu ndaya gũgakanĩrĩra haha ningĩ mĩguĩ yakwa ĩkoyo ĩthiĩ ĩgathĩnje kwene rĩu gacira karĩa tũcirĩte nao nĩ tũgũkarĩkĩrĩria weekend ĩno ĩroka na maũndũ mamwe ma marĩa ngoretwo ngiuga tũkũhingia nĩtũkũmahingia rora kamera ĩrĩa nĩgetha itũra ritũ rĩthiĩ na mbere moto yakwa nĩ taking Muguga to the next level tondũ Jeff ithuĩ twĩ thĩinĩ wa the Raja Metropolitan rĩu ithuĩ twagĩrĩire gũkoragwo na mwĩcirĩrie ta wa Nairobi ũrĩa mũndũ wĩkĩrĩre icio kana Lavington eciragia nĩguo rĩu thirikari ithuĩ ĩratuona thĩinĩ wa Vision 2030 njoke njĩre andũ a Muguga magetĩkĩra kumĩra mweri 15 nĩgetha fate ya andũ a Muguga ndĩkana decide nĩ andũ 5,000 o ta ũrĩa ngugĩte register itũ ĩna 18,000 na macuco nĩgetha fate ya Muguga ĩkadicidwo nĩ andũ aingĩ ona ũrĩa ũgagĩcinda ona akorwo nĩ niĩ rĩ ngagĩkenererwo mbugĩrĩrie kĩiguĩke nginya kwanyu Thamanda Jeff rĩu njoke njĩre andũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo IBC ballot yao niĩ ndĩ hau igũrũ piũ
koguo we waingira kou wa thoma ũcio wa mbere ndukanathome ne mũtongoria wa rũrĩrĩ njĩre mũthamaki wa bũrũri nĩendete mũno na nĩtũmũnyitĩrĩire na gũkũ thĩ ndakaigue guoya kũruta wĩra na nĩtũrawona akinyĩre oro hau. Thank you very much Jeff. Asante sana. Ũcio nĩ mũthuri ũretwo Biggie na nĩtuma na mũthuri wetagwo Mũng'ara. We ũgathiĩ ũrore candidate ũrĩa wa gũkenia maũndũ macio twaria, ũgathiĩ ũrore. Twathi mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũhingĩrwo nĩ mũthuri wetagwo KT. Thank you Mr. Jeff. Andũ aitũ a Muguga nĩ niĩ wanyu Moses Gĩcaũ. Ndĩramũrĩ na gĩtĩo mweri 15 mũkeyumĩria mũhe kura nduĩke MC wa Muguga ward. Nĩ kũrĩ difference ya kwĩrĩrwo atĩ kwĩna gathĩna na gũkagerera. Andũ aitũ niĩ thomithĩtio nĩ my mom akĩendagia iria nĩgetha thome. Koguo mathĩna ma bursary, I know the importance of the bursaries. Ngĩka campaign ndĩrakorana na andũ akũrũ mataricivaga mbia. Niĩ ndĩrenda onao mateithĩke. Gĩkĩo nĩ gĩakwa kĩnene mũno kwanza nĩ kũrora ũhoro wa youth. Rekei tũkorwo na empowerment. Ndamũri a youth mũke mũrũgame nani nĩgetha niĩ thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa county government. Kĩrĩa ndĩraigua kĩngĩtũteithia ngagĩkinyĩrĩra nĩgetha atumia arĩa me mũciĩ ngurubu cia andũ na youth mwa-apply kaũndũ mũgateithĩkaga. Ndĩrenda kwĩkomita atĩ kamũiria mĩeri ĩno 9 ĩgũkorwo ya working ĩthirĩte atĩ ngurubu cigana ona nĩcigũkorwo cibundithĩtio kaũndũ na magakorwo mateithĩkĩte na project ciao. Andũ aitũ kũrĩa kwĩna maĩ ndĩrenda kũmwĩrĩra atĩ thirikari itũ tondũ nĩtũrĩhaga taxes rĩ na nĩtũronire nginya ĩkĩenja borehole rĩ mwahe chance ngũingĩra kũu nĩgetha andũ aitũ matige kũnoga mũgongo. Thaa icio na tũkuhĩrĩrie Nairobi mũno he maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ marĩkire tene. Mwĩtĩkire ndathi kũrĩa thĩinĩ wa county government tũrute na wĩra na thirikari ĩyo nene tũreherwo nginya mĩberethi arabu twĩte nginya CS mũcirũ nĩgetha youth aitũ makorwo me empowered mone he kaũndũ mangĩĩkĩra. Koguo andũ aitũ na gĩtĩo mweri 15 mũkeyumĩrĩrie namba 2 thĩinĩ wa ballot paper. Na kaũndũ kangĩ mũico ndĩrenda kũmwĩrĩra nĩ atĩ wahe kura Gĩcaũ nĩ ũhotani waku tondũ ona ndĩraiga I am approachable. Ũrora no ũcio ũrahe kura mũndũ ũngĩũka agũthikĩrĩri mwari na ũteithĩke. Mũndũ ũrenda wĩra tondũ niĩ nĩ wĩra ndĩreka kĩ ndĩrahoya. Koguo niĩ nĩ wĩra ndĩramũhoya mũke tũrute twĩ hamwe na ndiraũka kũmũrehera ati agenda common no. Mathĩna ma Kamuguga nĩ tofauti na mathĩna make maruko. Koguo mũhe kura na niĩ ndĩrĩũkaga kũrĩa mũrĩ nĩgetha tũgatatua thĩna ũrĩa mwĩnaguo. Thank you. Thank you KT. Tũhingĩre. Aya wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Muguga ngatho tondũ wa kũiga thayũ mahinda macio mothe twĩkĩte campaigns. Ona twarumwo aingĩ tũtirecokeria. Ona twacambio tũtiracambania back. Twaigĩrĩrwo igenyo kinya marendio-inĩ na kĩ no tũrakirĩrĩria. Koguo andũ a Muguga thengio nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tondũ wa kũmenya atĩ irumi igenyo na maheni itingĩaka bara itingĩrehera andũ maĩ. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe atĩ gũthura Kamau wa Thũmbĩ nĩ gũthura maendeleo. Bara cia Muguga nĩ tũkũrora. Ona ndĩrakena rĩrĩa ndĩraigua atĩ romwe nĩ moete agenda yakwa ya atĩ akorwo nĩ ũhoro wa bursaries nĩ atĩ nĩ tũkũ-devolve tũgĩe mawabici kũndũ gũtiganĩte. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa agenda ĩyĩtwo ĩ njega nĩ ũhoro mwega ũcio. Koguo ũhoro wa bursaries tũrĩciheanaga fairly. Nĩ tũronire bursary ikĩhenwo ũndũ andũ amwe maroimirwo a rũgongo rũna na ũhoro ũcio ngacokeria MP witũ ngatho tondũ twamũhũrĩra thimũ nĩ araiguire ũhoro ũcio na araũthondeka. Ũhoro naguo wa ECD nursery schools nĩ ndekererie na polytechnic ũhoro ũcio nĩ tũkũrora. Ũndũ wa dispensaries twĩ dispensary ĩmwe Muguga ward ĩrĩ ĩrĩ Kahuho na kinya ndawa ti nyoneki. Nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na dispensary ĩngĩ kũrĩa Ruku na ĩngĩ bande ĩno ya Kĩamba tondũ kũrĩa tũthiaga ĩ thĩinĩ wa Gĩcũrũ clinic ĩ thĩinĩ wa constituency ya Kikuyu. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũkũrora. Ndĩmũthaithe mũkoimĩra ndĩmũthaithe mũige thayũ na moimĩra mweri 15 rekei tũthure Kamau wa Thũmbĩ. Kamau wa Thũmbĩ nĩ wa maendeleo. Kamau wa Thũmbĩ nĩ wa thayũ. Kamau wa Thũmbĩ nĩ wa gĩtĩo. Ngai amũrathime andũ othe a Muguga. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ KT. Nĩ tuma na Gĩcaũ, nĩ tuma na Biggie na nĩ tuma na mũthuri ti Mũng'ara. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na mũririkane ũndũ nĩ ũmwe tu. Ngari nĩ igũka, mbeca nĩ igũka, maũndũ macio mothe mũrauga nĩ megũka, irumi nĩ igũka,
no mumenye mundu wa ruko no nginya arirokaga marigiti na nduma yake atwarere TV atware kiria aratwara mundu wa kuria gwitu karesheni ni agutwara iria riake mundu wa kuria kungi gititu ni akuruta wira wake rekei turutire muingi wira mundu rogathurwo kana ni githinji wa mung'ara tuge ni athurwo rekei tumunyite mbaru arikie wira wake ni bigi wa thurwo rekei arikie wira wake ni Gicau wa thurwo rekei arikie wira wake ni KT wa thurwo rekei arikie wira wake tuthi na mbere na kuiga thayo tondu muingi wa Muguga wodi uria urabatara ni mai barabara njega ugitiri mbeu njithi yone mawira na kanitha maundu mothe magirire na ati akiuma point A guthie point B ni arathi atari na haho mauno maundu maria muingi wa muingi kana muingi wa kuria Muguga ward ungienda uguo ri mundu wothe uguthurwo tumwendithirie mahinda mega na muthi na mbere na gwika campaign cia thayo mwendane tondu haha tugaga atiriri ni macindano no rio kahotwo ri ni akanyita uria ungi baru kaiti ungigacindwo ukageithio cio ngimwire congratulations mung'ara ungigacindwo the same Moses mundu wetagwo Moses Gicau wacindwo ukaera mundu cio congratulations mundu wetagwo Bigi wacindwo ucio niguo wetagwo iyo ni wetagwo democracy na tweka uguo ri next year no we horo wa miaka 10 guka kuria Muguga no we horo wa miaka 20 kwina giti kia MCA kwina giti kia MP kwina giti kia senator kwina giti kia governor iyo na president kathu tingigana tungigwa mundu mwanyu ni arogama president mugena mahinda mwega ni ngatho ni tondu wa guka tene God bless you na mutinora muno muthi nona inyu muri andu maramenya uria kuraikara ni wandu wa guikara hakuina Nairobi tugucokerie ngatho mwiroreri wa Inoro TV kuria gwa view sasa Inoro FM Nyox wakata mwina muhea wa mwina wa Jiko thank you very very much mwimwe no cionge tumucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithwe God bless you na timu ciothe o mundu timu yake Moses KT mundu wetagwo Bigi na Mung'ara timu cianyu nacio tumucokerie ngatho muno na mami aitu na baba aitu mugathura mundu uria murona ni akumuteithia na ateithie Muguga ward God bless you na mugena mahinda mega na weekend njega asanteni sana mwihorei makofi mega na mwaruta wira mwega asante thank you